Karibu guku ni gwa Kameme TV ni getoga Tonyo wa Bugwa na ni muthenya mwega muthenya wa Sunday. Githurano itigaritie o kiumia kimwe thiku inyanya to be precise na maundu no magithiete na mbere o toria ukiui haha ni iretagwo Dar es Salaam na undu uria tugukorwo tukiaririria ni undu utari mweru woka ni kugwetwo ODM kana tukiuge NASA hindi ciothe makoretwo makiuga githurano kwina mubango no tha icio guo horo ni ugicenjetie na ndira twambe tuone riboti ino nigetha tucoke tuthie na mbere. Akiaria mukawa-ini umwe guku Nairobi, Raila ni ugite ati kambi ya jeshi mwena wa Mariakani kaunti ya Mombasa kwina mbirarũ ithagathageirwo wira wa kurenga mai na thitima niguo ciagago cikeyumiria na gacagaca-ini yo mahote kuiya kura. Raila ni ongereire kuga ngwatanĩro ya NASA iri na uma kwina maratathi mangĩ mekeheri-ini makura cia mutongoria wa bũrũri maigĩtwo na itanya rĩa gũkungia wara. They've said we're just talking, but today we are giving you detailed information which confirms what we have been talking about, that there is a sinister plan to use the military to interfere with the electoral process. Riu Raila ni oritie kamiti ya thite ya ithurano na mihaka IBC itigire githurano giatafanio na njira ya waraganu na kuaga uguo magomere githurano. It was making all the elaborate arrangements that we'll be making, campaigning, when somebody wants to shortchange the whole process through the back door. This is not going to be acceptable. The Kenyan people will not accept it. Neither, I hope, will the international community sanitize this kind of process. Kiumia giki ngwatanĩro ni irahagĩkire cira igoti-inĩ inene ikĩenda mũtongoria wa bũrũri agirio gũkana hũthĩra mbero cia bũrũri hĩndĩ ya gĩthurano atarĩ na rũtha rwa bunge ya bũrũri. Thutha ũcio mbũtũ ya NASA nĩ ithire ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Kajiado kũrĩa itanya riuma rimwe alikuha aikia kura makamathura. Tuambie watu wetu msiende mahali ati wakileta vitisho gani, hiyo ni vitisho tu. Hakuna kitu ambayo watafanya nyinyi. Mkae ngumu na mpige kura. Siku hiyo nataka vijana wote mna marauka alfajiri. Sawa? Siku hiyo kuna kulala. Sawa sawa? Kuna kulala. Na mama mzee asikuje karibu na wewe. Makiaria mwena ucio atongoria ya NASA ni matitirithirie ati nio mari na kihonia kia mathina maria magomeire bũrũri. Ngiribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u. Okay, hau neho tukiri Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa, karibu sana. Asante. Na wakili Harrison Kinyanjui onawe karibu. Megi muno. Mheshimiwa Koigi kwerotia. Kwega fio. Yes. Witone kwega. Very good. Yes. No thumbe na ruhu. Actually tukwambĩrĩria nawe. Terera githurano. Nĩ thikũ inyanya ciatigara mbere nĩ yari kamiti ya IBC. Na ndiũ kana bara ya IBC NASA nĩ mamĩigĩte thĩ ĩkoretwo all through ĩkoretwo iho. Gũgĩũka magoti mbere nĩ gwakĩrĩ magoti gũgĩũka rĩu nĩ mbirarũ nĩ kaũndũ gatũraga gacenjanagia ndukuona na twambĩrĩrie hau wahota atĩa IBC Jubilee Matiang'i jeshi ciothe ikanyitanĩra kũiya gĩthurano na rĩu hau mwico-inĩ mũkoiga boycott kana nĩ tũkũrega gũthiĩ gĩthurano-inĩ. Jubilee matũire mũigĩte kuma kabere mũtiarĩ na mũtirĩ na wendi wa gũthiĩ gĩthurano-inĩ. Nĩ twambĩrĩria hau mheshimiwa. Nĩ atĩrĩrĩ githurano kuiya gwa githurano bũrũri-inĩ ũyũ rĩ ti ũndũ mũgeni, warĩ kuo nginya hĩndĩ ya Kenyatta, hĩndĩ ya Moi, hĩndĩ ya Kibaki na rĩu rĩo kuo. Ti ũndũ mwega, ndũrehagĩra aitha ũtongoria wa bũrũri riri na ndũrehagĩra bũrũri riri. Nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩthemwo o ta ũrĩa kwahotekeka. Mũgĩkũyũ augaga atĩrĩrĩ, thia ndĩthũire mũmĩoni ta mũmĩanĩrĩri. Thĩna haha nĩ wa kwanĩrĩra thia. Na niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrĩa andũ marecirĩria kũringana na maratathi marĩa monete na metĩkĩrĩtwo nĩ mwaria nĩ ũrĩa waragĩrĩria jeshi ati maratathi macio maumĩte jeshi-inĩ,
Angĩkorwo kwĩna maratathi ta macio, tondũ kwĩna maratathi ta macio reke ndige kuga angĩkorwo. We nĩ ũmonete. Na nĩ mara to mũhaka nyone nĩgetha njĩtĩkie ũndũ tondũ ndirĩ toma. We angĩkorwo wĩ toma na thawa eterera Jesu ekĩrwo itimũ rĩ ũikie guoko ho nĩ thawa. Ngakiuga atĩrĩrĩ, ongorwo ũndũ ũcio nĩ ũrerwo wĩho rĩ, ndawa yaguo nĩ ĩmwe. Thirikari IBC ĩre Raila horera. Ũndũ ũyũ ũragũkaia rĩ nĩ tũgũtuĩria. Just give us time, a day or two. Yes. We will come with facts. Ndigwĩciria Raila nĩ kũrĩra ararĩra igũrũ gĩthurano. Arahoya ũtukũ na mũthenya ndakaigwo tondũ etĩkĩtie nĩ ahotanĩte na ataigwo. Yes. Ndarĩ hĩndĩ angĩhotwo. Rĩu koguo no tuge nĩ kaũndũ gagĩtũire tondũ kuma 97 ndarĩ agakũiywo akiuga. Reke ngwĩre niĩ kuma rĩrĩa ndanjire kũrũgama na nĩ mĩaka mĩingĩ ndirĩ ndaga kũiywo. Koguo na ndũraga njiagwo na tinie nyiki njiĩtwo. Nĩ ũiguĩte andũ metagwo independence. Andũ acio othe nĩ andũ marakaya atĩ nĩ mairwo. Rĩu koguo rĩ angĩkorwo karĩ ũritũ wĩha katonye kuga atĩ haha twĩna nganja maũndũ matirathiĩ wega nĩ tũtuĩrĩrio. Kaĩ thirikari ĩrĩ yake, kaĩ ABC ĩrĩ yake tiga ya gũtuĩria kũhakikisha yakwa atĩ maũndũ maya ũguo marerwo tiguo kũrĩ. Yes, kĩtambi na mheshimiwa Ichung'wa. Atonya no rĩmwe mũndũ athikagĩrĩria koigi ũkarigwo kana nĩ rĩtwa koigi eciririe ũguo ũngĩrĩtaũra nĩ koigi nowe ũngiuga na nĩwe ũĩ. No nĩ ndakena nĩ kũigua mũthĩ akiuga atĩ Raila etĩkĩtie. Nĩ kuga ona koigi we mwene ndetĩkĩtie Raila nĩ ahotanĩte. Nĩ Raila ũretĩkia nĩ ahotanĩte atangĩiywo. Wa kerĩ koigi nĩ arauga wega mũno. Nĩ ũkũmũtarĩire kuma IBC commission ĩrĩa yarĩ kuo ĩno njerũ ĩgĩũka nĩ ĩramũiya. The late Kaiseri atanakua arakuire akĩmũiyaga. Ndiũkamenya kũmũkinyĩra rĩu kaburi-inĩ makĩmũria kana no aramaiya. Cio nĩ arakuire Matiang'i nĩoka ona atahihĩtie wabici thikũ igĩrĩ nĩ amaiya. Mathiĩ kwĩ borithi, mathiĩ kwĩ mbirarũ rĩu. Na maũndũ marĩa mothe ũraigua makiuga o mũthenya ti ũguo koigi arauga atĩ moĩ nĩ mahotanĩte matangĩiywo. Kĩrĩa moĩ na kĩrĩa metĩkĩtie nĩ atĩ nĩ ahote gĩthurano gĩkĩ na matirĩ na bata na gĩthurano. Matiĩharĩirie gũthika gĩthurano, matiĩharĩirie nĩ magathiĩ gĩthurano-inĩ. Kĩrĩa macaragia nĩ njĩra ĩrĩa mangĩgeria gũtĩria gĩthurano. Nĩkorwo nĩ nginya macira igoti-inĩ maũndũ maingĩ matũhũ maingĩ ona maya ma mbirarũ. Rĩu kĩrĩa marageria gwĩka nĩkĩ? Nĩ gũ prepare psychology kana meciria nĩ meharĩrĩria rĩu ũrona ma meciria ma fuasi yao. Atĩ gĩthurano gĩkĩ twacindwo rĩ ti gũcindwo twacindwo nĩ kũiywo tũrairwo. Koguo maya mothe ũraigua ndĩrenda gũkwĩra ũmũthĩ ona Jesu angĩrwo agoka mweri 7 mweri wa August. Raila igue Jesu nĩ aroka gũkĩroka gũthurano ekuga na Jesu ambe atige gũka tondũ nĩ gũka kũmũiya. Jesu we mwene. No Raila gũtirĩ kĩndũ gĩtamũiyaga na mũndũ ũtangĩmũiya. Koguo nĩ andũ ake araharĩrĩria. No na koigi nĩ ũyũ ũguo na nĩ ngũragia koigi tũtanaingĩra studio. Ĩhi koigi na manamo gĩthiĩ kwa mũndũ ũyũ nĩ wakirĩte ũguo geciria atĩ mũndũ ũyũ no ahotane gĩthurano. Na ti kũhotana atangĩhotana. No ahotane korwo agenda akoragwo nayo arenderia andũ a Kenya. No mũthĩ ũyũ nĩ ũkuona gũtirĩ agenda ona ĩmwe marĩ nayo gĩthurano. Gũtirĩ agenda ona ĩmwe marĩ nayo mangĩenderia andũ a Kenya mamere ithuĩ mũtaratara wa maũndũ marĩa tũkwenda gwĩka nĩ ABCD. Tiga rĩu marĩa marakobia marĩa merĩtwo nĩ Jubilee. Jubilee auga mbia cia kũrũ nĩ tũkũheana andũ arĩa mena mĩaka 70 ĩkoigi nĩ ũkinyĩtie mĩaka 70. Wakorwo nĩ ũkinyĩtie tũgwĩke list-inĩ ĩyo tũrekerie Raila. Acio nĩ andũ arĩa matarendekana. Ona we tũgũkũhanga mĩaka 70. Nĩo rĩu twĩharĩrie ũkamaigua. Ona acio rĩu nĩo tũrerwo twĩharĩrie twenjere marima. Rĩu rĩ ndũkwenjerwo irima ũrakĩenjerwo irima rĩake. Maigua cia gĩthomo
githomo kwina githomo kia bure Jubilee kuheana na matiramenya ati Jubilee ni mutaratara ikoretwo ibangite kuma 2013 ati uria githomo giguthie kireducetwo thogora nigetha eventually gituike kia bure na beside githomo kiu gia secondary school gukorwo gikia bure ginya development ya technical training institutes iria ikuharireria andu anyinyi kuingira mawira-ini ati mundu wothe uria warikia githomo gia secondary kana ona uria ukoremwo ni guthie secondary kana uria ukoremwo ni guthie university kana uria utangienda guthie university ukwenda kuruta wira ena skills technical handu haithunyu othe muthie mugathoma engineering na engineer omwe akoragwo na technician 70 to train technicians tondu bururi witu urorete uhoro wa industrialization nikio rona generation ya thitima nikio rona uhoro wa gusambaza thitima yo matura-ini nigetha andu manjie cottage industries nikio rona TTI icio igia kwa technical training institute cianjie kuhaririria andu anyinyi nikio rona infrastructure ni reri ni bara igia kwa guthie matura-ini ati ona riu ni turaugire ni tukwanjia kiganda o county kiganda kimwe gia production maundu macio mothe maranyitithania gate gatonye go createira andu anyinyi mawira ayo ngemoria ri kiganda kiria mena kio kinene muno ni gia Chang'a na gia kuriukia Chang'a ira hota kwendia morasi mucokeria ikamwira tuthiete gwikinya na gucokia na muno oiga hutiria gucokia acha ona tiga uguo hari maundu mere ndenda kuga tondu icung'wa etikiti gutiri andu ruta andu athuri ndana ugo guo niguo kurigana uria ithe ndanjurie kande na miaka 70 ni ngumutetera gwiciria cio ni ngumutetera haya ndi wakirire wake abotige igotini ria gatonye andu othe akuru tiuru na andu othe anini tiega ndana ugo guo ungithom ni nda kwi hindi njirega guthomera icung'wa mweshimiwa icung'wa Biblia handu herugano rwa mundu wetagwo Jeroboam na Jeroboam ni ari muriu wa Solomon akioyo thamaki munini muno akirega utaro wa andu akuru akithie kuri utaro wa icung'wa icung'wa mamutara makimwira arihe andu nginya metikie andu mari riria merirwo ni mekurihwo ri makiura na makabira mao agitigirwo kabira imwe mundu gwitwo Mandela ri na mundu gwitwo Kenyatta githe ndu Kenyatta Jomo Kenyatta okire gutwatha mundu mukuru na gitio kiria kiingi aheagwo ni undu wokuru wake no thamaki wake gauga atiriri angikoro abotige kiria giatuma njuge ugu ni undu ariri auga andu a miaka 70 thirikari ni rameciria wele kenie taurire tondu ni njui bara ya icung'wa na andu akuru na ngwenda kumwira ati andu amwe aria ega muno matuire maririkanagwo thi na megutura maririkanagwo thiini wa thino ni andu mari na miaka makiria ya 70 mundu gwitwo Mahatma Gandhi mundu gwitwo Jomo Kenyatta mundu gwitwo Nelson Mandela andu acio othe mari akuru na nitumaheaga gitio kwa icung'wa matiheaga athuri gitio ndoke njuge atiriri mundu akienda kuraga abote rekendikie mundu akienda kuraga ngui ambaga kameruma ahota kuga niwe riaga matumbi kana uge ino ngui ino hare tondu ni ndwaru muhare ri ni tukumiuraga akehe gitumi maundu maingi njiguite icung'wa akiaria uhoro wa Raila haha ri ni ta mundu reka kio kinene muno kia kuhe mundu gwitwo Raila ritwa riuru ritwa haja ndamuria atiriri tondu Raila ni Mukenya ri nena kiama ri nena kura nyingi kumukira ri agithia hotaneri tariki 8 hotaneri atuike ni atuika president wa Kenya ri mukorira ku okay ndamwira atiriri ndamwira atiriri na noguo ingira andu a Githumo nima ona ongoro mathuire president Uhuru Kenyatta hari gitio fulani matagirirwo ni kuoya kuma kuri we ni undu waki tondu rucio ri
no atuĩke re-elected. Reke tuke tu. Angĩtuĩka re-elected rĩ makũrĩra hena watho wĩho rũthũro rũu nĩguo ndĩuga atĩrĩrĩ mũndũ ndĩrenda kwĩra Icũng'ũ atĩrĩrĩ ona ũngĩmena mũtongoria rĩu ta ũcio ta president rĩ kana ta Raila rĩ mũndũ nĩ athimaga nĩkĩ tondũ rũciũ rĩ nĩ agatuĩka president angĩtuĩka rĩ ũkera andũ aku agatuĩka president waku na wakwa na arũmĩrĩri aku na arũmĩrĩri kĩa hinya arakĩhotana reke njoke rĩu rĩ aragia maũndũ macio rĩu rĩ reke ndarĩria hakwa tondũ nĩtuona ndeto cia mũndũ wanyu nĩ kĩbia arona ũcio ndarĩ na ũtherie naguo na ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũcio nĩ mũndũ wamũreheire nduma mũgĩthiĩ mũkĩona manifesto nduma-inĩ na rĩu atũrĩte rĩu arakia nduma ĩyo na rĩu akona kĩbii tondu wa riri riu riri igiri atiriri ati andu a mbirarũ ni marathi gutinia thitima Mathare na Kibira ati nigetha gutikana thurano ni gikundi kianyu na mai marokira ha guikia kura uikia-ini wa kura surely uhoro wa gutinia thitima ri ona mundu muginie kuira njagiri muno gucaria karani karia gathia kuhura switch ya kuria kwa Kenya Power nigetha yake korie thitima akorwo hena mubango tocio no kuhuthire andu a mbirarũ Kenya mbe nguthiri na ndika hau karatathi hau tondu article ndukiandike hau section 33 ya KDF Kenya Defence Forces Act ni tikiritie andu a mbirarũ maigire the wa thigari mateithiririe haru iria mubangite inyue manyugutirwo tear gas no na nikaicire atana kuari ni amwirite tear gas iho nyingi na ni jiga ni muno ya ku muruturura hindi ya IBC no ni gugatiriri IBC ni uragia mundu ta Mheshimiwa Icũng'ũ ni uhitukite kigeranio ni ukwenda gukorwo wi mubunge kana uguthurwo ni andu ni uhuritie electoral code of conduct IBC ni yagĩrĩirwo nĩ kũria mũndũ hakiri ũngĩthimwo rĩ nĩ njega test ĩyo ndĩrĩ yonekana ndĩrĩ yetio nĩ IBC turia mũndũ augire atĩrĩrĩ andũ a mbirarũ atĩ nĩ megũthiĩ gũthima thitima Mathare na Kibira na akaiga atĩ nĩ maraiya kura andũ 226 nĩ point njega mũno tondũ no mũhaka thitima ĩthimwo nĩ mbirarũ kana ona nĩ Kenya tamaka ũcio ti mũndũ ũkũria kĩũria rĩu hena handũ hahagũganu reke ndimucokerie ngire ni kuhe ndagika ya kumucokeria na ngũmĩcokia acokia atiriri ati ndangĩcokeria ũguo wauga ati kana nĩ athuire kĩrĩa Raila yes tondu waiga ona ndaragia maundu maya nĩ tondu wa facts nĩ tondu wa rũthũro rũrĩa na ruo ona Koigi uga atiriri Koigi ona ti Raila aroria athuri nĩrĩra kwĩra gĩkũinĩ kũrĩ athuri na angĩkorwo athuri mĩaka 70 miaka 70 ngũkũragia kana wĩ nayo twambe tũkũingĩrie programu-inĩ ya mbia cia andũ akũrũ mũgĩthiĩ ritaya mwĩna mũrataguo nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũheo na ndirĩ ndaheo ũtangĩkĩrĩte ho programu-inĩ nũkũrĩte rĩtwa rĩakwa rĩho na ndirĩ ndaheo mbeca icio ongorwo kwa ihinda rĩa heo rĩ na nĩ ekũhota kwĩyarĩrĩria rĩ athuri arĩa matangĩhota kwĩyarĩrĩria nĩkĩo tangĩheo nĩ hĩndĩ mekũheo nĩ Icũng'ũ ũngĩthikĩrĩria kũrĩa irĩa mũthikĩrĩrie kũrĩa irĩa nĩkĩo tangĩheo ndĩrakwĩra atĩrĩ mbere program rĩ ya mbeca cia akũrũ rĩ ndĩrakuĩte andũ othe ĩraheagwo mĩaka 65 na magathurwo ti tayo wanakorwo mbunge nĩ ũkũhota kwĩgũrĩra kĩratũ nĩ mũndũ ũrĩa ũrararagĩra no rĩu rĩ mbere nĩguo kũrarĩ no rĩu kuma Januari rĩ mũbango ũrĩa wĩho na mbia iria tũratigire twekĩra budget-inĩ mbunge rĩ nĩ mũndũ wothe wĩna mĩaka 70 gũthiĩ na igũrũ nĩ ekũheo mbeca icio nĩkĩo ngũkũragia wakorwo nĩ ũkinyĩtie mbeca wĩkĩrwo mũtaratara-inĩ Raila nĩ mwĩkĩre ũhoro wa kũmena Raila mũri ũguo nĩ atĩ nĩ tondũ nĩ ũthũire andũ akũrũ no nĩkĩo ndamwĩra tondũ no niĩ ndingĩconoka ingĩkorwo ti andũ akũrũ mathũirwo ngĩrwo nĩ ngũheo mbeca iria iratwarana na mĩaka yakwa Koigi ti andũ akũrũ na ndingĩgũthũra nĩ gũkũra tondũ ona ndũrĩ mũkũrũ we
nĩ thĩna wĩigĩrĩire wa gũthiĩ kũnyita NASA. na andũ Na mena andũ a thĩna NASA. koguo ndirarĩ gĩtonga tondũ Koigi endaga ũguo nĩgetha mume mũtaratara-inĩ wa ũhoro ngũkwĩraga icũng'wa-rĩ baba mũnjiari-rĩ ena mĩaka 95 we wĩ mwana harĩ we. Okay. All right. Reke twambe tũtithie hanini. Reke twambe tũtithie hanini. Arĩa megwitũ maikarĩte na mĩtugo yothe. Mũthuthondeke mheshimiwa. Nĩtũgũcokereria hanini tu. Yes. Hanini tu mheshimiwa tucokererie. Ũgitagĩra nĩtũgũcokereria. Sound check. 1 2 1 2. Sound check. Sound check. 1 2 1 2. Sound check. Hey, inapika vitu mob sensitivity. Sound check. 1 2.
Karibu tena Kameme TV, ino ni tafadhali ya Nditimurano ni getoka tonyo wabugu twina mheshimiwa Koigo mwere odomwe na mheshimiwa Kimani Waishongwa na wakili Harrison Kenya juu no tugetiria mheshimiwa kwendaga kugate kwendaga gucokia ona bere odore uma hametha-ine ni kana ni mwita yari gwika ithurano kana ni ithagathago ni geithe ithurano itigekeke na hihi mundu uranjira ona mutaratara uyu uretwo adopt a polling station ati wa no kimwe gya ithagathago iria irendo ikorwo ho nigetha hihi andu mang'ethanire na borithi na twire nayo kenie njuge nayo emwe ara adoptire hakwa mwenyewe ri nie andu aria othe marahuranira itiri na makiria President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ri eri ni ndimatite na eri ri ni njitikitie ati umwe wao ni agwathana bururi-ini muno makiria Uhuru na tondu umwe wao ni agwathana no muhaka ngearia ngemenyerera ona ongoro hari itekuhe kura ndikubatara kuga arorwo mutwe wake ndikubatara kumwita kimundu ndikubatara kumwita muguruki I don't have to nikuiganu ndimurute mahitia mangi na njira ya gitio nigetha rucio President Uhuru agitweka re-elected tutigatungana nake njira-ini njonoke tondu uria ndamurumire na uria ndaugire ndangikira hau equally onake Raila ndagereirwo ni kuhuragwo atwekage ararumio tiate ni undu hari wathomete ni undu wa kwaria gwera kwira kinyanju ya atiri to ni mugiku ndienda kwira kinyanju ya atiriri mugikuyu augire atiriri kwa munegeni gukiura kwa mukiri kurite tene na mugiku wigire uria gakirwo ndarega gakirwo ngwenda gukwira atiriri gatonye ucio ri ni agirirwo mweri kuri hindi tugaga atiriri studio teno ya Kameme ni agiri abotige ni agiri no gukoro abotige tutirorera ni gucoka tutio ndiragithie ndirihe ni ho riu njerekeire gutukutiriha undu uria nguga ni atiriri kuri hindi akinyanjui na Aishongwa maria nini hindi yo mangiendire gutwira tondu matiakire agima no kuri angi aria moete makinya marumirire makinya mao matwiraga studio tofauti na ya KBC ndingihotekeka thiini wa Kenya kana Africa tutiakiuga umuthi twi haha na rucio ciana citu ri igakorwo handu haya gukira haha I believe in change na nijitikitie one of the changes ni gwathwo ni andu amwe tukoretwo tutuite na mitwe itu ati matingitwatha tondu ithuothe tumbitwo na muhiano wa Ngai na mundu uri urona muru muno kinyanjui umenye thiini wake akuite Ngai ndigiugo tondu riri ndekererie na kuga atiriri kuma mahoya twi hari tini ndauga abotiga ni uguo ndauga ri ndauga Ngai augire atiriri mundu wothe wonaga agithie na maguru ri ombitwo kwa muhiano wake mundu wothe wonaga witagwo mugikuyu ri kana wetagwo mujaruo ri kana wetagwo muikamba ri kana wetagwo mubaruya kana mugiriama ri othe mombetwo na muhiano kwa mbica ya Ngai koguo riria ukuga uru wake umenye tikora nimukufundithia tayari pio kuhuranira githurano na nie njitikitie ati ginya hau turi kororo ucio ni turokanire irebeini nasa no kuona adopt a polling station ino kali adopt a polling station ni yaki na ndakuria wega haha na urauga atiriri nigetha gutikage adopt a station ni abotige kiria kira andu marauga atiriri hihi no ma adopt station kugitira angikorwo maundu maria turoria mekuri matigwikwo no nie njitikitie ati rege twahota gukorwo turaria haha githe nduga president ni aroka kwaria no korwo aroka kuga gutire jeshi ehusekete we aritiere ni akirite Icong'wa na ni akirite mundu mutoke we Kenya njua ni kwaria we tarere ginya president aritiere ndukereke ndaririe watho reke ndaririe watho aya hindi otwari haha ri ni adopt a polling station iyo yanyu ni gutire watho mungiorota na mugi ati twina watho uria uratugitira
nigetha tukorwo twina adopt a polling station iyo ni haro gutire ni ndakurire wega akorwo nduri accredited ni IBC na ngikwira haha wandike ihinda riu ringi na ndie kana wandikire kana watwarire Raila na mbuto yake ndumiriri section 41 ya Elections Act niwe heanite wathani kwa IBC ego accredit nigetha yuge ni ndakwamura wewe agent wakorwo haria polling station ni ndi mwamure ndio kana wewe mwamure riu uri akorwo nduri mwamure we ndina ndotige ningakonya hindi wege da agent na ni ugeka kehoto abotige horera wewe Kinyanjui no weke kehoto ni muno we turuwagira bururi ekebuire ekedekie ngikwira wega regulation 62 63 64 65 66 andie kana watumire masari wa Daudi Sirocio no watuirwo tene ndukireke gwire by the way hatire argument uhoro wa budo ucio wari sovirwo tene gutiri undu tocio urekeka ngwendaga muheshimiwa we don't have to dwell on a non issue adopt a polling station ni hagui iyo ni anyu ya gucambia okay muheshimiwa yes Koigi ni makoragwo thutha wa ndeto tondu no igwa rauga uhoro wa adopt a polling station no wathirire youth ere aragwo ni Raila adopt polling station ni ya Koigi riu ino ni youth ya Raila ino Koigi wake ndukana huthire kiugo Raila na Ngai in the same sentence nemwe tondu kuhuthira Raila na kiugo na Ngai sentence nemwe ni ndobetwo ni Ngai ni kindu kiria getagwo na githungu blasphemy ni kiugo gia giko kia blasphemy tondu akwiragwo ni Kinyanjui atiriri Koigi thikiriria atiriri tacokia kamwira wauga Raila ndakwira atiriri kuhuthira kiugo Raila na Ngai thiini wa sentence imwe ona kuga Raila obetwo ni Ngai kuga ugire andu othe mobetwo ni Ngai no Ngai na Raila sentence nemwe ni mahitia tondu Raila obetwo ni Ngai muthikiririe ni ndukugiria gigwire uria ndirakwira ni ngukwira ni ukwiragwo ni Kinyanjui haha kurari mahoya marare haha Uhuru Park Raila agitwo akirega guthie umuthi uyu nuona president na deputy wake twauma nao na Murang'a na Embu na Tara na moka manogete moka mathie o mahoya tondu ni andu mena Ngai Raila njira ta no murie riria mukuona tondu nie tutikionanaga nake ndimuonaga TV-ini umurie riria erega gukinyithia maguru kanitha-ini kana handu he mahoya gutangikorwo ni mathiko wakeri Koigi uririo kiuria haha Kenyambe uririo kiuria kana ni mwihariirie gwika githurano na kiuria kiu atebebo ogu arega gucokia kiuria kiu ngwirire o kiambiriria na hau niho tarenda gucoka mutieharĩirie ni muyi ona giekwo ni mukuhotwo nikio maundu maya mothe mukoretwo mwina meharĩria mamo either maundu ma gutiria githurano kana magwikira nganja matokeo ma githurano nigetha mukera andu anyu atiri githurano gikiri ni kirairwo na gikuywo ri ni twaregana na matokeo makio Uhuru ndacindite murehe bara iria mwarehire haro iria mwinayo na mbiraru ri noyo mwinayo na borithi moigwa borithi ni ra train moigwa mbiraru ni ra train gwika atia no wero section 33 ya KDF Act ni Kinyanjui ni wathora tameandike nigetha utwari na wero handike section 33 ya KDF Act netikiritie Kenya Defence Forces kana mbiraru guka guteithiriria borithi no horo cio umanire na maundu maria bururi wonire 2007 ati borithi ni thia gatuika overwhelmed kana ekahotwo ni uingi wa mikorere amurehaga ikithie gukura reri ikiugaga no Raila no peace ati mungigeka oguo ri Koigire mungikageria gwika oguo ri bururi Uhuru wa Kenyatta ndegwitikira bururi uhe ucinwo andu moragwo indo cia andu ithukangio nigetha muona ite cia nusu mkate we kiu ndikio kira gutwarire nasa nigetha oneka ni mukagairwo thirikari mugucarie ngi tieno gwiciria uhoro riu niwe tua ati jeshi ni njige haria yetereire borithi maremwo asa ti maremwo no gwendauga uguo ni gwithia na dinauga na no ngiuge atiriri tondu ndikwenda twara tondu ona muthikiriria nake ni arathikiriria nena matu ndikwenda kumutaurira undu ria gwendaga kuria icung'wari no kiuria kimwe tondu auga mundu gwitwo Raila na Ngai matikana gwetwo thiini wa sentence imwe ngamuria atiriri tondu hau ri
na no ahote kuhotana ri icung'u ngigokira tariki kenda ukore IBC ni manirira ati Raila niwe wahotana ri ugeka atia no kera arumiriri akumeke atia muico nigetha ucokanirie ciothe ri haha turare na presidential debate na kuragia na ngarari muno no uguka na no uteguka ciro cio watuirwo na muthenya gukinya na riria wakinyire Raila agiuka na president yake agaguka ngarari githira ngakiuga atiriri uria kiuria no ndugetigire ndiroka ndirauga atiriri ongoro ni mwitikitie ati ithuĩ tutirenda githurano ri mutieterere tariki 8 mugarira mugatwaga ri nigo akorwo na ngarari hindi ingi mungigagĩtukora ho ri nigo akorwo na ngarari hindi ingi mututigieterere ihinga andu atutinde ciuria ngucokerie kia mbere ingigakira mweri 8 kana kenda ngore Raila akihitithio kiroto kiu ni kindu gitangihotekeka tondu wa mbere ndakwira wa mbere andu a bururi uyu ni etikia a Ngai na ni mari o Ngai kiria ndakwira Raila ndari na Ngai ri ni amurite mutongoria wa bururi uyu uria amurire mwaka wa 2013 ni kuona nginya o Ngai thiini wake koguo gutire hingo Ngai angitikiria bururi uthie moko-ini ma mundu uguka kwananga bururi tondu Ngai ana bata wa bururi uyu na nikio andu othe umuthe ta kiumia koigi nginya kuria nyuma Murang'a rucine kanitha kiu nikio ole sapit bishop wa Anglikana ahoire thayu uria mutarenda mwina Raila we koigi weri ririkana 1982 turorete mweri imwe ni rucio gatonye riria Raila magarura thirikari 1982 ku tondu ni mundu witikitie njira ucio othe iria angihuthira ri one thirikari ri na ndamenyaga ona thirikari ekuona thirikari ekete nayo umuthi ungiuria Raila ri kabandu moragwo kaba indo ciothe bururi uyu ici no ithire nowe akorwo agitwo niwe muthamaki no angiuria enda guthamaka ndangikwira enda guthamaka atia ndakwira ndacokeria ndakwira ati gutingihoteka ndauga atiriri na Ngai ndangitikira hypothetically nake ajokerie kiuria hypothetically gucokeria hypothetically ndamuria ne atiriri nie ni njui kuri o andu to andu aria mamenete Raila mena thina ona aria mamenete president Uhuru mari ona thina na ono nyende ndimorie angikorwo ni ukumumena makiria uria witikiritio ni umundu kumena mundu uria ungiri umuonage ni shaitani na kiri muthenya ucio angigatuika niwe wahotana ri ukehitha marima mariku riu niguo ndiroria atiriri icung'wa tondu we wi mutongoria ri na andu aria othe makuhuragira kura na aria angi mendete siasa ciaku ni maraguthikiriria ri ungienda kumera Raila angigathurwo tariki 8 tondu no wathurwo ri tariki 9 ukwenda mageka atia uguo noguo ndiroria kiroto marege gwitikira mauge mbui meurage kana meke atia wa mbere koigie ndagucokeria uranjira hypothetically ndiciririe maundu matari na ungai maundu matari na ungai ni ndingimeciria to ndingi entertain maundu matari na ungai thiini wa muturire wakwa na agikora Raila representation yake hari ajokuhete na ndurarega kuwe wagiru ni umicokere nitugocirite na koigia hajira ajuria atiriri ati ungiukira uguo urote ndote no igwa de kiroto kiroto ingirota njukire ati ni ndarota Raila president ingeka ati ari ndamwira nie ndingeikara bururi ucio tondu ucio ndungikorwo wi Kenya tondu ni kiroto no merigo angioha Raila angihotana iyo kiroto-ini kiu nigetha umenyage ndiraria ma ati handu haha hari na kindu kiretwo ruthuro rutagirire uria ndiroria icung'wa na mweri kenda ukore reke tuge atiriri
Mweri kenda. Ni ingigakora Uhuru ni ahotana atiri undu Ukaiga mwathani aboco. Ngauga mwathani aboco. Ingigokira akotiga ndauga hari kiuga ndauga atiri. Yes. President Uhuru agikahotana tariki 8 tariki kenda ngauga wendi wa Ngai ahotana. Okay. Nake Raila agigathurwo tariki 8 tariki kenda ngauga ni wendi wa Ngai. Okay. Eke turekie na kwero na gakorwo athuritwo no no ri icungu uria maka reke turekie no ro ndukuona miario cia gwikika ri gutingika mweshimwa kwa hiki ndukuona miario no muraria hindi ciothe kari miario irarehe wagagu bururi-ini tondu hindi mwikuruhanirie honge cio gitirire ona ne kiuria ndiroria ona mundu athi haria ndakona borithi tari andu mokite hau nigetha magitire na maige thayo mbere akamona mari andu mokire haha nigetha kihoto gitigekeke na ithurano itigathie na mbere ndukuona maundu maya kari kwagagia maragagia bururi mukiaria miario teno ngwirire haha ndakwira atiriri ndithuire mumioni ta mumianiriri na keri racoka ndakwira kwa munegeni gukiura kwa mukiri kurite tene uria ndenda kuga ni atiriri maundu maya ti mega tungihoya matigakorwo kuo ona hanini tugie na githurano ta kiria turonire gigikwo Ngeretha ati githurano kirekekire kiratuo turacoke turamenyaga gigithiru tugie na githurano kia muthemba ta ucio ingikena muno gia thayo na kina kihoto na gutari mundu ono muogeretie gwika uria utagirirwo ni gwikwo riu ni rio ihoya riakwa na ni rio ihoya ria NASA turahoya tugie na githurano githeru no nigetha tugie na githurano githeru hau tungiona undu ugithi uria utagirire ri no muhaka tuge to tungiaga kuga tukoria atiriri ni muonire mwaregire kwanirira niki mwaregire gukaya niki niko kiratuma tukaya kaundu karia hihi andu mangiuria ni ati kukaya ni mugikayaga gutire oira hindi imwe mwana igatiriri yuyu haha atiriri gatonye ona umuthi ona ngiukoro riu tiguo ndaigwa munene spokesperson wa jeshi akiuga ati marua macio mararutitwo ni Raila ni mamonete they are genuine they are authentic kumona na riu agikora memo ogoro ni IBC o twiragwo ri ogoro ni IBC o twiragwo tariu ogwo IBC rauga tariu ogwo acha mauga ni marua macio ni authentic ni mamone ni mao in other words ni mao no omamo auga undu tofauti auga we damonete na ugira githumo ogwo kwena statement conflict reke guthereria asa araugire marua mau me moko-ini ma andu acio nyu anasari kumarehera matithiete gutwara mutongoria ucio wanyuete Raila ri ndari arathi gutwarera omamo kumuria ciuria ta tutaririe haha harathi atia ni undu waki no akorwo uyu Owoth spokesperson wa KDF akauga ithuĩ ni tureka deployment ya mbiraru nigetha twiharirie twithagathage hau eno tiganu atire kuiya reke tutige kugarura miari tuge atiriri ogoro kihoto ni kihoto ri na no ni etekira ati finally jeshi ni mauga ati ni mare prepare ri ati kuiya githurano no kuiga kwika ati kuiga nio marauga na ithuĩ tukauga gitoria borithi tugiria atiriri borithi thiini wa polling station ri magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me under instructions cia IBC matikae gũkorwo make-instruct nĩ mũnene wa reke nyambe therie hau tiga gũthikĩrĩria watho ũyũ gũthikĩrĩria watho wa Kinyanjui haha no ta gũthikĩrĩria watho wa Tuyoti igoti-inĩ rĩa Naikuru tia kũmũruma watho kĩrĩ ona no wĩthomere tondũ Kinyanjui rĩu tu wakiri rĩu nĩ athire atuĩka mũndũ agĩrwo watho wa KDF nĩũkũririkana Omondi tu nĩũkũririkana Tuyoti nĩũkũririkana William Tuyoti hanini Tiriri ungienda kumenya mundu utaciraga na kihoto ri ni githemba ni murimu wa NASA niguo cio na ni agwatitio Kinyanjui uga agwete uria watho rauga koigia rauga watho wa Kinyanjui akugwetera KDF Act section 33 ndanagweta Kinyanjui Defence Act na Kenya Defences Act
aguthomeire Elections Act na regulations cia bururi uyu tiuga hatho wa Kinyanjui koguo riu ndikire na mbunge yakwa kweli tiguo ndunanyita wega ndunanyita wega abotige ngurekerie na ngicokagia kiuria kiu kia mbiraru koguo watho ni urumirirwo uria ugite na ni wirirwo section 33 ya Kenya Defence Forces Act ni tikiritie mbiraru yuke iwak under borithi ku restore law and order kiria giathukire bururi uyu 2007 2008 ni breakdown ya law and order ni ho bururi wa hindi no yararia wega mundu gwito icongwa riu ri ona ndari yaria wega ona ria turarikirire mbi ndari yaria wega ndukihorere kireke ngurikirie kinyamburiki afana ndikumongerera hinya ndiramwira arie tondu ni araria wega President Uhuru Kenyatta ri angikorwo a very careless president na commander in chief agitikiria bururi uyu o break down law and order ni undu wa githurano ucinwo ni aya koguo no nginya akinyukie makinya maria mothe commander in chief agiriire gukinyukia gutigirira mioyo na indo cia andu a Kenya ni ciagitirwo itikae guthukangio uria aya mabangite uria icungwa araria ri uhoro wa mbiraru na borithi ndenda gucokia 2007 ni ukuririkana makiuga borithi IAP maratireinwo embakasi guteithiriria thirikari kuiya githurano gwathire ate gatonye nguririkanie thigari itanyihiire 13 igithie Western magithie makiuragwo ma deploy oguo anake maumite na college magithie makiuragwo ate moka kuiya githurano kiu nikio akoigi na Raila maracario muthi uyu na maracaria ki thigari citigathie ku deploy kuria metaga ni kwao nigetha ki mathie matutirire maratathi ma ballot uria mekaga kuiya umuthi ureke ngwire no ni statement ya Ruto na IBC ate mundu gwitwo Mahando Angamihando assistant manager wa ICT daronekana ndakwira thikiriria na wiki ino ndiguthira ukigua makiuga no angaranyitirwo ni Jubilee akarute thiri cia ICT kana tondu tatu ni mehaririria ndirakwira maraharirio makurega githurano tondu mo githurano andu a Kenya metikirio mathurane na njira ya thayu iria president ara guarantee ati mundu wothe athie aikie kura na inuke tigana na adopt polling station ya youth aya ewerero maka adopt polling station wikie kura yaku itaro matikona Uhuru haria kagera mathaa macio ni mathira wina ndagika imwe ya kurikia ni ngwenda gukuga atiriri icungwa umuthe ni aria wega njaragia wega ingo ciothe no tarikaria no guo Raila araria hau ni nguigirira utigarite ri Raila wa na gucina bururi ndi ndari uhoro wa thayo utiganu wao no umwe tu utiganu wao no umwe Raila ni arauga atiriri president ni aragirirwo ni gukorwo acikite permission ya parliament hau noho marathwikate no juga reketia kurehe Kinyanjui hari reke njoki undu mwa Kinyanjui undu umwe tu kuri ndu igure ndera Kinyanjui atiriri we ri utiga kuga uraria ta wakiri itori kugete reke njarie ta wakiri we ndamwira atiriri we ha Kinyanjui we igoti-ini Kinyanjui waragia ta wakiri to ndana gukora kuo na ngaiguo kiaria ta wakiri no haha Nditimurano-ini waragia ta William Tuyot akirigi turati waragia ta mundu wetagwo Nditunya waragia no muririka riu uguo niguo Kinyanjui aragia inyuĩ mũragira kĩhoto na mũtiendaga kũigua harĩa watho warumirwo ũrĩa wĩ wa twanjĩ tukirikia na koigia atiriri ati kawa mwemwe ciothe cingatagwo na mahoya na iria ciarema mahoya ikahũrwo riu wa muhe mweke arikia okay no kuga ngoma cingatagwo na mahoya okay na iria ciarema ikahũrwo tondu wa riri tondu we mwenyewe ri nigetha etikie no kuririkana he kiuria ndimurie ndamuria atiriri ati wauga ati ndu Raila ndangĩgwetwo sentence-inĩ ĩmwe
ndamuria atiriri no wombire Raila ndanacoka kiu ni kiurio ngitucokeria to ona no kio ndi uragia no wa moya ne ngai yetagwa ne ngai ni muthira mwire uge ni muhoya ngai we ugano ni muhoyaga ugano muhoyaga ni muhoyaga ni muhoyaga na ithe hoini wa mucoka ngai tukona muthenya ni mwire kuhoya ngai ni mwire kuhoya mahoya ma ngai tumuhoyaga muthenya ona ndi ano ndiramuhoya we ndiramuhoya riu we kinyanju